Barabara-inĩ ya Gakere gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nyeri, ahũri biacara no mathiĩte na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya ona thengia wa thogora wa maguta gũkorwo ũrĩ igũrũ. Wilson Njuguna ũrĩa nĩ ũmwe arĩa marokaga kwenderia haha akiuga nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa maguta, thogora wa kũgĩra indo mĩgũnda-inĩ nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, thogora ũrĩa rĩu ũrakuo nĩ mũgũri. Vitu zenye huwa tunatoa mbali na unapata price imepanda. Vitu zenye tuko tulisha na bei fulani imepanda juu ya mafuta kuongezeka. Diesel ni mrefu. Alafu unapata sometimes ndio hizi vitu zifike kwa soko tuzichukue pia zimetoka mashinani huko ndani. Na vichuko lazima ziendewe na dinga ama na boda. Unapata mafuta ikipanda hivyo lazima wenye wanaleta watapandisha pia kitu juu ya bei ya mafuta. Ugeno ũyũ kuma kũrĩ Rose Wanjiru ũrĩa nĩ mwonjorithia thĩinĩ wa bara ĩno ya Gakere, akiuga nĩ ũndũ wa thogora wa indo nyingĩ cia mahũthĩro gũkorwo ũrĩ igũrũ, agũri aingĩ nĩ matigĩte mũtugo wa kũgũra indo imwe cia mahũthĩro. Kuongererwo kwa maguta nĩ gũtũhutĩtie mũno nĩ tondũ indo nĩ ihaimbĩte. Tũrĩ ũngĩrora karati tũrendagia ciringi 50 na 60, rĩu karati nĩ igana tondũ nayo kũrĩa ĩrauma na transport nĩ haicu na indo nyingĩ, koguo haitũ ithuĩ no tuge nĩ tũhinyĩrĩirie mũno maguta macio. To endia a indo cia mahũthĩro matũngĩtio igũtha nĩ thogora wa igũrũ wa maguta, ĩndĩ nginyagia endia a iratũ ta Wilson Mutua. Juu sasa kwenda na fare tunaendaga usiku, fare imepanda, fare hadi 800. Juu dere anakuja hadi kwa nyumba inakuwa ni 900. Kitu kingine customer wafiki bei, customer wananunua viatu za mbali za kwenda kuuza wakuji huku. Juu sasa huko ushago hakuna mafuta, na watu wa promote na watu ushago wengi. Sasa uwezi ongezea viatu, juu customer wamezoea kiatu ni ya 200. Sinaona sasa hapa mambo inatukumbana, inabidi sasa unaona unapata kama umewekelea stock 1000 mbao unapata faida 1500 kwa stock 1000 mbao, na hiyo bado ni hasara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo.